Tunaenda tunakaa hapo stage, hakuna kazi, hakuna maji ya kukunywa. Kwa hivyo tunataka watufungulie maji. Maugete wagi wa mai mwena uyu macungiriirie kugerera mitangiko mingi, riu makiuga no muhaka aria mategete mai niguo kurima namo mamarekererie. Sheria maji inasema haifai kuwe kwa block yote katika maji. Kwa hivyo sisi tumesema hivi, maji iweze kubomolewa ifuate mkondo wake. Hii mto inategemewa na wadi zaidi ya 3. Kuna Marmanet, kuna Rumuruti na kuna Social Ward. Sasa hii iko upande wa juu, uko upande wa chini hatuna maji kabisa. Kurerikana mai maya mahingiririo ni kambuni itiganite cia urimi wa kiriu na mageria ma kwaririo ni aikari makihoya metikiria kurekagiriria mai maya kuri andu aria mari ngurumo ya rũĩ rũrũ. Mahoya mao matinathikiririo. Hatupigi investors kuwa huku, lakini hakuna sheria ambayo imesema kwamba investor anapaswa kuteka hostage ama kuteka nyara mto. Serikali kuja iingilie hii maneno, waache kukaa Nairobi huku, wajue kuna watu wanaumia huku chini. Kugena kuwa aikari a tauni ya Naroko ni magomeirwo ni thina munene wa mai kumana na njui kuhwa, undu uria riu umacungiriirie kugura mai riu makihoya kambuni ya kuramata mai kugiria arimi gutega mai kuma njui-ini icio. So if you live upstream na unataka kutumia maji yote ama upige maji yote mpaka wale wengine wako kule chini hawapati, tutakushika na tutakustaki. Maana unanyima mwingine haki ambaye ni haki yake. Tunaomba kwa matumizi ya manyumbani, mashule, mahoteli, jueni ya kwamba ile rate ambayo mnapataka maji imeenda chini, na si kwa ajili ya sisi, ni kwa ajili ya kiangazi ambayo iko Kenya mzima. Isaac Juma na uria niwe mwendia wa mai tura-ini ria Majengo akiuga riu arahinyiririo kugira mai makiria ma kilomita 10 tauni-ini ya Narok, kuria aragura mutungi wa lita 20 na muigana wa shilingi 20, kuria anacoka kwenderia andu na thogora wa shilingi 40. Dikiendelea hivi maji itakuwa hata 50 60, maji ifunguliwe. Ni kubaya saa hii, ni kunoma. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Haya, tugethi na mbere maabitha a borithi ceceni-ini ya Bahati kaunti-ini ya Naikuru ya Rugongo na kaunti-ini ya Naikuru mwena wa Naikuru ya Rugongo ni morotetwo ni undu wa gute ng'ombe ya muigana wa shilingi 55,000 irima-ini thutha wa mwene githinjiro kurega kumahe ihaki ria shilingi 5,000. David Mwaura uria ni mwene githinjiro giki ni ugite maabitha aya makururirie ng'ombe no na kumeiki irima-ini ona thengia wake gukorwo ni ahingitie maundu maria mothe mendekanaga, undu uria wathararirie biashara yake kwa ihinda ria thiku 2. Giki mwena wa maili 10 Bahati kaunti-ini ya Naikuru gikoretwo kihingitwo ihinda-ini ria thiku 2 kurumirira giko kia maabitha borithi kuma ceceni-ini ya Bahati aria matigire makihinga thutha wa mwene kwaga kuneana ihaki ria shilingi 5,000. Miri wa Bui ni muruti wira githinjiro-ini giki na ugite muthi wa Jumamothi mathaini ma kiroko niguo CS wa Bahati hamwe na maabitha ake mekinyire githinjiro-ini giki na akimakora mari wira-ini wao magithinja na makimetia marua ma license, indi mwene wira ndakinyite na hau niho ngucanio yambiriirie. Riu kuri muthenya wa ira ni ndirahurirwo thimu ni munene wakwa aranjira thinje ng'ombe imwe na mburi 2 na turathie kiugo turaruta ng'ombe ri ndirera muthinji amiurage o hindi noraga ona etakuite ri niguo ndironire thigari 7 cingirite githinjiro na marari na mabanga na marari na hiu na thimbu. Riu ni ndirarigwo niki kurathie na mbere niguo maranjirie kuga ng'ombe ni yao, ndiramera ng'ombe ri ni ya mwene, marauga ehe iko license ya guthinja, ndiramera riu license ri ni no huriire mwene ndimurie hari eri nie niguo ndiramerire riu niguo maanjikirie ngari. Benson Wainaina uria ni mwendia wa nyama arehete mburi ciake ithinjwo githinjiro-ini giki na ugite atongoria na maabitha aya magithie gute ng'ombe na makimwatha marumirire no akimang'athiria. Riu ri nie ngikinya ri tondu makio nduta wira wa guthinja ri riu nie nani maanyita maja kuni haras kuja riu mandindika guku thiinie tunataka hii ng'ombe ni yako. Ndiamera mimi si unajua ndimutio ni ndithenjaga mburi, ndithenjaga ng'ombe, ndithenjaga mburi.
Rĩu rĩrĩa marandindĩkĩrĩire mũno maranjirie kũnjĩra ndĩmateithie tuoe ng'ombe tũikie irima. No andũ arĩa mathĩnjaga nĩ mamoire na mamatwara borithi. Rĩu niĩ ndĩramerire atĩrĩrĩ, mwenda gũteithĩka rĩ, wakorwo nĩ ng'ombe mũrenda gũikia irima rĩ, o acio mũkuire rĩ, acio nĩo moĩ ũhoro wake wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Mwene gĩthĩnjĩro gĩkĩ David Mwaura nĩ atarĩria ũrĩa OCS amũhũrĩire thimũ na akĩmwĩra atũme mbeca ciothe, na tondũ ndarĩ nacio akĩmathaitha meterere, ĩndĩ macokire gũte ng'ombe ĩyo irima-inĩ. Pawa ya thirikari ĩtũteithie. Mbeca ici ta rĩu mathĩna marĩa twĩ namo, marũni maya twĩ namo, ng'ombe ta ĩyo ndĩrathiĩ kũmĩgũra mbeca ikaga kũigana, ngahihinya hacũra bandi ngaheo ngiri ciakwa 3-4 nĩcio ici ningĩ mũndũ ũyũ aretia OCS. Thirikari nĩ ĩtũteithie, thirikari nĩ ĩingĩrĩre gatagatĩ, o nĩ egũtũnina kĩbiacara, nĩ egũtũnina, nĩ tũteithio, nĩ tũteithio, tũrarĩrĩra thirikari. Mwaura augĩte maabitha ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ magĩcera gĩthĩnjĩro-inĩ gĩake na gũthũrima nyama, na kũrĩa ahingĩtie mawatho mothe. Rĩu aikari makĩũria maabitha ya borithi gũthamio kuma mwena ũyũ, kuona makoretwo makĩmagagia. Ng'ombe ĩkĩingĩra mamiumaga thutha, magoka magetia ihaki, magetia ngiri, magetia 2,000, magetia 5, magetia 10. Rĩu niĩ nĩ marakĩngorereire ndikĩrĩ na mbia, no na tini njagĩrĩire kũrũgamĩrĩra ũhoro wa ihaki. Ũyũ nĩ mũmenyero, andũ nĩ maragia andũ, ona rĩu ũngĩthiĩ na ithuĩ tũkĩrigagwo nĩ atĩa. Mũnene wa borithi na ikuru ya Rũgongo Samson Adaje augĩte maabitha aya nĩ marathuthurio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩa ataramu a kũramata nyoni gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩambĩkĩte mĩhang'o ya gũtara namba ya nyoni mũthemba wa Mohoro iria itigarĩte iria-inĩ rĩa Olbolosat kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ataramu aya maugĩte gũcoka thĩ gwa gĩkĩro kĩa maĩ iria-inĩ rĩrĩ nĩ gũcũngĩrĩirie nyoni imwe gũkua, nacio iria ingĩ igathamĩra kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikundi iria iramataga nyoni gũtabania ũthuthuria na kũmenya namba ya nyoni iria itigarĩte iria-inĩ rĩrĩ na makinya marĩa magũtacũkio nĩguo nyoni ici itikahuke. Mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Mĩeri ĩtanyihĩire 7 riria wa iria rĩrĩ rĩa Olbolosat wahanaga ta ũũ: maĩ maingĩ, nyoni cia mĩthemba ĩtiganĩte, nguũ gatagatĩ-inĩ ka nyamũ ingĩ iria cikaraga maĩ-inĩ. Ĩndĩ kumana na riũa inene, ikĩro cia maĩ iria-inĩ rĩrĩ ikoretwo icokete na thĩ na gĩkĩro kĩnene, na gũkinyanĩria rĩu no gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100 kĩa maĩ marĩa matigarĩte icigĩrĩra-inĩ. Kuona iria rĩrĩ nĩko mũciĩ wa nyamũ na nyoni mĩthemba mĩingĩ, nyingĩ ciacio nĩ irĩkĩte gũkuo, nacio iria ingĩ igĩthama na gũthiĩ kũraihu gwetha wagĩrĩru. Ũgakora kwĩ ng'ombe cingĩrire harĩa ciĩna gĩtara na ciĩna tũcui, ũgakora rĩu tũcui tũu twarangwo kana matumbĩ macio magakĩrangwo magakua. Ũgakora atĩ hau rĩngĩ thĩinĩ wa mwaka mũgima ndĩnahota kũruta gacui ona kamwe, na ũndũ ũyũ ũthiĩte kwa ihinda iraihu, na nĩkĩo ũgakora namba ya mĩahũ handũ yongerereke nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ thĩ. Imwe ya nyoni ĩrĩa ĩkoretwo yambĩte cikaro ciayo gũkũ nĩ nyoni mũthemba wa Mohoro, nyoni ĩrĩa ĩrĩ ũthaka wa mwanya, no kumana na maũndũ matiganĩte namba yayo gũkũ ikoretwo ĩgĩthiĩ na thĩ makĩria. Ndeto ĩno nĩ ĩtũmĩte ataramu a nyoni gwĩkinyia gũkũ nĩguo magĩe na ithabu rĩega, kuona gũkoretwo na thama nene ya nyoni ici kuma iria rĩrĩ rĩhũe. Gũtara kwa nyoni ĩno nĩ gũgũtũteithia kũmenya hau nĩgetha magĩe na mĩtaratara mĩagĩrĩru makĩria ya gũteithia nyoni ici. Rĩrĩa ithanjĩ rĩarĩkia gũthũka kana maĩ marĩkia kwara ta rĩu ũguo kwarĩte mũno, nyoni ĩyo gũkorwo nĩ yathama hau nĩ kĩonereria atĩ he ũndũ ũtarĩ mwega ũrathiĩ na mbere. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ matarĩirie na kuga marĩ na mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na maria maya, ũrĩa magũikarania na nyoni ici matagũciũraga nĩgetha ithereme. Unless we act very quickly to take measures to improve the situation for cranes, the future for the species does not look good. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.
Na kurokire kieha na kimako itura-ini ria wa muguthuko gicigo-ini kia mbunge gia Gatundu ya Mohoro thutha wa mwiri wa mutumia wa ukuru wa gatagati-ini gukorwo utetwo rũĩ-ini rwa Theta. Kurerikana mutumia uyu arambite guthecangwo na kahiu githuri-ini na mbaru-ini ciake na thutha ucio aracoka guteo rũĩ-ini ruru ruria rurigiceirio ni ithaka. Mwiri wa mutumia uyu wonirwo ni muthuri umwe uria guthiaga gwethera ng'ombe mahuti na uria ucokire kumenyithia aikari a itura riri. Mwandiki witu kuma mwena ucio Mathew Ndung'u na riboti ino ya kieha. Nĩ mbica cia kĩeha na maithori marĩa matigĩtwo na aikari a itura rĩa wa Mũgũthũko thutha wa mutumia ũkũrĩkanĩte ta Wanjikũ wa Karanja kũragwo na njĩra ya ũnyamu nĩ andũ matoĩkaine. Kũratuĩka Wanjikũ aroragirwo hwaĩ wa ira akĩinũka kuma taũni ya Gatundu kũrĩa akoretwo akĩmathĩra ciana ciake. Mbica cia karati, waru na mĩgate ĩrĩa ĩrutirwo rũĩ-inĩ rũrũ ikĩonania nĩ arebangĩte kũhonia ciana ciake, ĩndĩ ekinaĩ maramũthecanga na kahiũ na kũmũthinĩkania rũĩ-inĩ rũrũ. Gwĩtwo njitirwo toro, nderwo cũcũ ũkĩra he mũndũ wĩ rũĩ na ndaikũrũka kuo, na ndoka ndakinya hau ndona thakame nyingĩ mũno hau ũguo mwena-inĩ na ndacoka ndona mũndũ rũĩ ũrĩa itanamenya nũ. Nĩ njokire ndaigua ndatuĩkĩra, ndambata, ndainũka, ndacoka ndairwo mũciĩ. Nderwo cũcũ ikũrũka tondũ nĩ Wanjikũ ũkuĩte. Na niĩ ndaikũrũka, ndaremwo nĩ gũikũrũka kĩanda biũ ndoka ndaikara hau. Kũringana na Kariuki Kĩbathi ũrĩa nĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ, kũrĩ na ũhotekeku Wanjikũ aroragĩirwo haraihu na rũĩ na thutha-inĩ gũteo, akĩũragwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ maita maingĩ gĩthũri-inĩ na mbaru-inĩ. Kũringana na nderwo, mwana ũcio wakwa nĩ mũthecange tũhiũ tũingĩ mũno. Nginya na kahiũ ndaigua karutwo thĩinĩ wa nda yake, thĩinĩ wa mbaru-inĩ ciake. Na mwana ũcio wakwa nĩ gũka gwake, mũthuri wake ngĩmũria aranjĩra arokire kĩndũ thaa ithatũ na nuthu, nĩguo aramũhũrĩire thimũ na aramwĩra nĩ okĩte. Twamakio mũno nĩ ũhoro ũyũ ta tũrĩ aikari a gũkũ, tondũ maũndũ maya maronekana mekĩirwo kũndũ kũngĩ agacoka mwĩrĩ ũkarehwo haha. Ruth Njeri na ũrĩa nĩ cũcũ wa Wanjikũ atarĩirie mutumia ũcio nĩ mararanĩirie na andũ a bamĩrĩ atanakinya itũra rĩa Kĩmũnyũ, ĩndĩ thimũ yake ĩrahũra na macũngĩrĩro marokerwo nĩ gĩcanjama gĩake kũragwo. Aramũhũrĩire thimũ akinya Gatundu, aramũnĩrĩire nduthi, aramũnĩrĩire nginya Gatundu. Arahaica nduthi, aramwĩra nĩ ahaica nduthi na nĩ agũra indo cia ciana. Mwana wakwa aratiaga agĩũka arakinya Kĩmũnyũ, bituni rĩu Kĩmũnyũ na gũka gũkũ gwitũ nĩho tũrarigwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ gĩkuũ gĩake kĩoneka atĩa na akua atĩa, tondũ na thakame ĩyo nĩ ĩratũmakia, tondũ nĩ ĩroneka nĩ mũndũ maragianĩte mũno hau rĩu hakuhĩ rũĩ-inĩ, tondũ thakame ĩihũrĩte hau na agacoka agĩkomio rũĩ thĩinĩ. Kũringana ũrĩa mawĩra magĩte rĩ, mathĩna marokĩra haha, tondũ andũ aingĩ rĩngĩ mũndũ ndakĩĩ no ndahota gũkorwo nakĩo. Kwarahũka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ gũtigĩte aikari na guoya wa kũhũra biacara na kũinũka ũtukũ, makĩoneka kuorota thirikari nĩ gwĩkururia kũrĩkia bũthiti ya borithi ĩrĩa maugĩte ĩrĩ na ũhoti wa kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Mwĩrĩ wa Wanjikũ nĩ woirwo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga andũ akuũ, gũkũ borithi makĩambĩrĩria ũthuthuria wa kwenda kũmenya arĩa maratabanĩirie ngero ĩno. Rũĩ-inĩ rũrũ rwa Theta nĩho Wanjikũ wa Karanja arerĩkana gũteo, aikari rĩu makĩambũrũrũka nĩ kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri. Kuma rũĩ-inĩ rwa Theta, itũra-inĩ rĩa wa Mũguthũko Gatundu ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Haya nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria Mathew Ndung'u, tũgakĩhoya bamĩrĩ ya Wanjikũ Karanja Ngai nĩ egũkĩmaririkana na akĩmekĩre hinya ihinda-inĩ rĩrĩ makĩgũmĩirwo nĩ itu rĩa kĩeha. Ndona ndũmĩrĩri cia Nyuma Siwanga arĩa marakiuga nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno makĩria. Naomi Karano, thengio nĩ ndũmĩrĩri yaku. Msafi Paul, no bamĩrĩ ĩyo marakĩra pole nĩ ũndũ wa gĩko kĩu kĩrakĩhanĩkire kana gĩkĩhanĩkĩte. Tũgakĩhoya honge cia ũgitĩri nĩ igũkorwo igĩtabania ũthuthuria wao gũkũrana hihi nĩ maragĩtabanirie njũragano ĩno na magĩtacũkirio makinya mahiũ ma kĩwatho.
Thengio muno Amokush urauga we mwena wa Kikope thengio muno makiria ni ndumiriri yaku. Ravin Josh thengio muno makiria ni inyuothe mutwandikiire ndumiriri cianyu. Ni ndirona Pastor Joyce Fundi mena Mr Fundi meroreire mitambo eno marauga matiheraga ceceni-ini ya Kameme TV tugagicokia ngatho ngura wa thika thengio muno makiria. Na umuthi ni muthi wa guciarwo wa Nazarene wa Boi wa Mwalimu kuri ogwo Urembo Cosmetic Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga tugagikwendithiria muthenya mwega muthenya murathime Ngai arogithina mbere na gukwambararia na gugwika maundu mega. Happy birthday Nazarene wa Boi wa Mwalimu wa Urembo Cosmetics mwena wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga. Hau niho tugukorwo tugikiraga turumo mohoro maitu hwaini uyu wa umuthi tugagicokia ngatho ni undu wa unyitaniri waku na gukorwo withureire cece Cheza